Apprehended will be taken to court and they will be prosecuted. And I hope that that is a warning to anybody who wishes to engage in illegal activities. Ũcio nĩ mũkana wa minista wa gĩthomo Amina Mohamed kũrĩ arutwo arĩa macũngĩrĩirie hathara nene na ũthũkangia wa indo cia thukuru o ũndũ ũmwe na kũicina. No na thengia ya mũkana ũyũ kũronekana ũrĩ kũrĩ andũ matarĩ na mbuguĩro, ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kĩroko kĩa ũmũthĩ thukuru ingĩ inya nĩ icinirwo na gũcũngĩrĩria hathara nene icigo itiganĩte. Thukuru wa airĩtu wa Makuyu Girls kaunti-inĩ ya Murang'a, Ngenia High School kaunti-inĩ ya Kiambu, Nyahururu High kaunti-inĩ ya Nyandarua na Maralal High School kaunti-inĩ ya Samburu nĩcio cia ica ikuhĩ kũhagĩkwo kĩbiriti nĩ arutwo. Tũkĩambĩrĩria na kaunti ya Murang'a, thukuru wa airĩtu wa Makuyu Girls gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ ĩcinirwo kĩroko gĩa thaa 2 kũrĩa igeria rĩa arangĩri kũgirĩrĩria arutwo gũcina thukuru rĩringire ihiga na arutwo a thukuru ĩyo macina nyũmba 2 cia gũkomwo na indo ciao ciothe. Arutwo 8 nĩ maikirio ngono nĩguo kũhũngwo mahũri kũrĩa ũmwe wao anyitĩkanĩire na gĩbiriti. Nilisikia makelele tukakimbia, labda tulikuwa tunafikiria hawa wanagoma. Dakika chache tukaona moshi, na kwa hii gate ilikuwa imefungwa. Kwa hivyo hata mwalimu ndiye alikimbia akasema hiyo gate ifunguliwe, wananchi watoke huku nje waende wapoeshe. Tukaenda huko tukachota maji tukapoesha. Hata hii gari ya moshi wakati ilikuja tumeshamaliza. Thukuru-inĩ wa Ngenia High School kaunti-inĩ ya Kiambu, mwaki mũnene nĩ ũracinire nyũmba 2 cia gũkomwo nĩ arutwo 300 ũrĩa ũrecirĩrio ũraumanire na thĩna wa thitima, ona gũtuĩka borithi nĩ mambĩrĩirie ũtuĩria kũrũmĩrĩra kamera cia CCTV. Mwaki ũyũ ũratuthũkire thaa 2:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũratũmire aciari matũme thabarĩ cia ũtukũ na kũinũka na ciana ciao. Nĩ tũĩ ũhoro wa ciana citũ tondũ nĩ tũkaga mĩcemanio na tũkehe ũhoro wa discipline ya ciana ũrĩa ihuana, na mwana ũrĩa weka ũru nĩ twĩragwo nĩ aingatagwo for good. Kwoguo ithuĩ ciana iria ci gũkũ nĩ tũĩ ciana nĩ njega kũringana na ũrĩa iroragwo nĩ arimũ ao. Kwoguo niĩ ndingiuga atĩ ciana ici nĩcio ciĩkĩte gĩko gĩkĩ, no no twende mũno makĩria gwĩkwo ũthuthuria mũnene. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thukuru wa Nyahururu High, nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ ĩrahĩire hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũratuthũkire nyũmba-inĩ ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ, arutwo mararĩ irathi-inĩ magĩthoma. Thukuru ũyũ ndũnahingwo amu harĩ arutwo 900 no arutwo 76 marahutio nĩ mũtino ũyũ wa mwaki ũrĩa ũrahoririo nĩ thima moto marĩ nyitanĩri na arutwo a thukuru ũyũ. We've also increased teachers on duty from 5 to 9 and security from 5 to 7. So today there were 7 security officers on duty and 9 teachers. Nakuo kaunti-inĩ ya Samburu, thukuru wa Maralal ndeto yuma o ta ũyũ thutha wa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo gũcinwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ wa mathukuru gũcinwo nĩ ũcũngĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria o ũndũ ũmwe na atungatĩri. Boarding school is the best thing we have in the country. It is good when children leave home and they go somewhere to get education. So there is this way I'm asking, we can control the boarding school as long as teachers and parents works together towards that child. That child don't belong to school, he doesn't belong to parents alone. They belong to the nation. Atongoria aya nĩ morĩtie aciari na atongoria gũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana amu wĩra ũyũ ndũngĩtigĩrwo arimũ tu. Mĩtino-inĩ ĩno ĩna gũtirĩ mũrutwo ũgurarĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.